wakuria Kangui tafadhali ndagaikare mwena ucio athiite no ndimwimoe oke mwena uyu ni tondu niguo mwena uria utengeirwo atongoria othe a githirikari na mwena wa security nigetha wikorwo gwithie wega koguo tafadhali angikorwo nduri wira uhetwo mwena uria na gitio kinene ndirakwihoya uke uikare tentine nigetha tukorwo twikiana mweke mwega wa gukorwo tugithie na mbere na koguo kwaya othe a AIPCA a ACK a kanitha wa Catholic tafadhali turamuhe tentini ici cia mbere na wa kiome ndiamenyithio uri umwe wa kwaya riu ukai haria hagiriire nigetha tugitigakiritũhie wira wa muthenya wa umuthi na nitũkũrathimwo mũno nĩ Ngai kũrĩ ithuothe nake DJ nathia na mbere na gũkũ banda Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV nĩ hĩndĩ ndomili inafika nĩ hĩndĩ mĩĩrĩ ya andũ arĩa 14 ĩragĩkorwo ĩgĩkinya Yagusie gari haha mwirori wa Kikuyu Star TV ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩona nĩ mĩĩrĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩrutwo Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV nĩ mĩĩrĩ ya andũ 14 ĩragĩkorwo ĩkĩrutwo ngari-inĩ nĩ yagĩkorwo ĩgĩkinya gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gacharage Grounds kũrĩa gũgĩkorwo na event ya memorial ya andũ 14 arĩa magĩkorwo magĩkĩgĩa accident kũrĩa mwena wa barabara ya Naivasha Nakuru highway na mathiko magagĩkorwo next week koguo rĩ tũragĩthiĩ na mbere kwĩrorera mĩĩrĩ ĩno ĩgĩkĩrutwo ngari-inĩ. Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV nĩguo maũndũ makĩhana na ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta hata siyuko sure. Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV ndio nĩguo maũndũ makĩhana. Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV maũndũ makĩhana o ta ũũ nĩ mĩĩrĩ ya andũ 14 ĩragĩkorwo ĩkĩrutwo o ta ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩrorera na ngũririkanio rĩngĩ andũ magĩkorwo magĩgĩkwĩrĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa wagĩkorwo ũgĩkiumĩra kũrĩa mwena wa Nakuru highway Nakuru Naivasha highway na mũgarũ na ũrĩa gwagĩtuĩkaga atĩ nĩ andũ 17 nĩ andũ 14 koguo haha ũguo tũgũgĩkorwo na mathandũkũ 14 ma family members aya makĩrĩ othe na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana.
So mwirori wa Kikuyu Star TV nĩ mwako ũmwe kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta gũkũ nĩ Gacharage na mũndũ makĩhana ũto. Naona mambo inaendelea vizuri na watu wanaendelea kutii na kufuata mwelekeo. Kwa hivyo kama wewe ni wa familia, ngari cia hass nĩ nyingĩ mũno, ũngĩona nginya kũrĩa ũguo etikire cirakĩrĩkia gũgĩkorwo cigĩkinya o ngari ĩkĩrĩ na mwĩrĩ. Ngari ici ciothe ũragĩkorwo ũkĩona haha ũguo cikĩrĩ na mĩĩrĩ. Yes. Yes, for those who are watching us live, this is the memorial service ya wale watu 14 ambao walikufia kwa accident, kule maeneo ya Nakuru. So this is the current situation. Kama hujapewa kazi ya security, tunaomba ukaweze kuingia kwa tent na uketi chini ili tukiendelea mbele. Yeah, so far rĩu nĩ ithandũkũ rĩa kana rĩragĩkorwo rĩkĩrutwo. It's very very sad. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩa kana, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, maũndũ makĩhana o ta ũũ. Na haha ũguo tũgũgĩkorwo na mathandũkũ 14 of them, tutakuwa na 14 coffins. So this is the current situation. Kuna gari za hass bado zinaendelea kufika, na this is another one bado iko na mwili, kukumbusha ni 14 of them. Na igekĩrwo itĩ nĩgetha we ũkire kana we ũroka ũhote gũkorwo ũkĩgĩa na handũ ha gũikara na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Asanteni sana, karibuni. So hizi gari zote ziko na mili, they have the bodies. Yes, kuna ingine hapa hivi. We understand wote walikuwa maybe they were from different churches, but today nasikia Catholic ndo watakuwa kiongoza the service. So this is the current situation, mwirori wa Kikuyu Star TV. This is the current situation from Githumu. From Githumu tumekuja hapa Gacharage grounds. Yes, na sasa ni ambapo kutakuwa na mass ya pamoja for the 14 members where they shall be laid to rest next week from Monday. Asante sana Gicero, nĩ ndĩramwona family ngai mũikũrũkĩte tafadhali mũkete njine ici cia mbere na sasa maramũteithĩrĩria na kũmonia harĩa mũkũhorera tũgĩthiĩ na mbere. Na watungatĩri othe mekwambaga gũtũngana haha father nĩgetha magĩe na mwerekera nĩ tondũ wa igongona. Ũguo angĩkorwo wĩ wa family tafadhali ũgoka ũkĩte njine ici cia mbere na watu wayake othe tukite kubereria family na kunyitanira nao na kumahisha leso. Tafadhali tukehoyo tukoka tukihuragia ni amwe na wake atatuhurie nigetha tukorwo tukigia na mahinda. Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ũtorĩa ũragĩkorwo ũkĩona rĩu nĩ ithandũkũ rĩa gatano rĩrĩa rĩagĩkorwo rĩkĩrutwo ngari-inĩ ya hass. Rĩu nĩ ithandũkũ rĩa gatano na maũndũ makĩhana o ta ũũ. Ngũrĩkanio rĩngĩ aya nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe arĩa magĩkorwo magĩgĩthirĩra mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Naivasha gũthiĩ kũndũ gũthiĩ Naikuru handũ hoĩkaine ta Kikopey. Nĩho maũndũ magĩkorwo magĩgĩthũka na andũ a bamĩrĩ ĩmwe. Andũ 14 magĩkorwo magĩte mĩoyo yao. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa gũkĩrĩ na memorial service ya hamwe. Yes, gũkũ mwena kana kũndũ kũĩkaine ta Gacharage ground. Yes, nĩ gũgũkorwo na event ĩno
ikire yothe na tugukorwo tugikumemerekeria guku kwa Kikuyu Star TV. So this is the current situation. So ongerera mwiroreri yesiri no ithandũkũ rĩngĩ rĩrĩa rĩkĩrĩ na ũmwe wa family members nĩ gũkena ngari nĩ nyingĩ tondũ ndakwĩra nĩ andũ 14 a family ĩmwe. It's very very sad na tũrakĩhoya Ngai agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩmahe ũmĩrĩria yes family ĩno maũndũ makĩhana o to 20 ĩno mũrona haha ũguo nĩyo ĩgĩtengeirwo mathandũkũ maya as you can see. Yes, koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV nĩguo maũndũ makĩhana. This is the current situation from here Gasharage grounds. Ni mili ya watu 14 ambao waliweza kuaga kwa accident wale maeneo ya Naivasha Nakuru highway mahali kunafahamika kama Kikope, ambapo unfortunately 14 members of the family waliweza kupass, and today is mass, ni mass ya watu. Yes, so this is the current situation. Yes, so mtazamaji wa Kikuyu Star TV, this is the mass of the 14 members of the same family ambao waliweza kuperish pale Naivasha Nakuru highway mahali panafahamika kama Kikope. 14 members from one family waliweza kuperish pale hivi, na today we are having a mass, a together mass of these family members. After hapo kutaweza kuwa na mazishi ambayo itakuwa next week. So as per now ndo mili inaendelea kutolewa kwenye gari za half. Kukumbusha tena it's 14 members of the same family. It's very sad, na tunaomba Mungu ataweza kufariji hii familia. Makithie na mbere na mubango wa koguo angikorwo nduri muthoni-ini ugithie hau tikirai ithuothe tuke tukingiraga hama-ini nigetha tugaikarira iti iria tuigeirwo na nigetha tugikorwo igongona ritu rikiambiriria ni tugukorwo tukihorerete wega na gitio twina asasi itu aria marateithiriria andu aria othe mokite thiini wa family na arata. Koguo ungiho mwerekera ni mundu wothe witikite gukuhakinya na mwerekera ni wega witikire guthikiriria na gwathika nigetha tutikarikie wira ucio ngi ni twahoywo na gitio twambe tutikae gugia na uhoro wa tubica tuingi twa thimu tondu ni kuri na andu aria mehokeirwo gukorwo magitwarithia maundu macio na mbere tondu wa guthii na mbere na watungatiri aria marakinya ni wega mana bosses na wakati witu wa APC tuthii na mbere kwerekera na atongoria aria angi megũkorwo magikinya. Koguo tenti cia tungatĩri ni mwena ũyũ no othe maramba gũcemania haha rũgongo ha father witũ nigetha kĩgĩe na mwerekera. Koguo na gĩtĩo twarĩkanĩra waheo mwerekera nĩ andũ arĩa mehokeirwo kũheana mwerekera kĩra gwathĩka nigetha tukorwo tũgĩthiĩ wega. Angĩkorwo wa kwaya ni wĩinaga ta maitũ wa Shirũ wĩ wa ACK wĩ wa Catholic wĩ wa AIPC tũthari tũkĩte itinĩ ici cia mbere NDJ nigetha tũrĩgĩkorwo tũgĩtwarana wega na mũbango wa igongona. So karibuni sana na poleni sana familia DJ. Yes, koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV maũndũ makĩhana to kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Gasharage grounds nĩ mathiko-inĩ kana nĩ memorial service ya andũ 14 arĩa magĩkorwo magĩgĩthirĩra mũtino-inĩ wa barabara kũndũ kũĩkaine ta Nakuru Naivasha highway handũ hoĩkaine ta Kikope, na andũ 14 magĩkorwo magĩgĩthirĩra hau ũguo. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkĩrĩ na mass ya hamwe
niguo mathiko magagĩkorwo magĩtabanio next week kana kiumia gĩkĩ tukirorete kwanjĩrĩria Monday niguo gũgagĩkorwo na mass niguo gũgagĩkorwo na mathiko. Yes, na no ũrakĩona tondũ haci cikiuma nyingĩ mũno na rĩu no nginya magĩbange mĩrĩ ĩno kũringana na ũrĩa magĩbuatanĩte kumanania na aciari. Aya nĩo aciari ũgathiĩ ũguo nginya ciana ciao magathiĩ ũguo. Aikũrũi wa CHP tafadhali ũrahoya ũthiĩ tenti harĩa thutha ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia maũndũ ĩgwatanĩire na Red Cross na andũ a counseling. Tafadhali CHP othe mũrĩho mũthiĩ harĩa thutha harĩa kĩanda biũ nĩo mũrĩhoyo mũthiĩ nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩcoordinate maũndũ megiĩ gũteithĩrĩria ũndũ-inĩ kana ikĩro-inĩ iria ciothe mwĩhokeirwo wĩ wa CHP. Yes, koguo mũroreri, as you can see, this is another body. Na wano ũrĩa angĩ othe tũrakorwo magĩthiĩ na mbere na gũkinya nĩ tũrehoya tafadhali wĩtĩkĩre gũkorwo thiĩte tenti-inĩ ici mwena wa kĩanda. Angĩkorwo wa family ũka tafadhali haha mbere twĩna tenti ithatũ cia family members ũke ũikare ho nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ũtungata ũrĩa ũkwagĩrĩire na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na ihinda rĩega. Nao andũ arĩa angĩ othe marĩ a kwaya ya kanitha wa Catholic, kanitha wa ACK, kanitha wa AIPCA tafadhali wĩtĩkĩre gũka tenti-inĩ ĩno haha DJ nĩgetha mũkorwo mũgĩcoordinate ũrĩa mũrĩkorwo mũgĩtwarana na igongona ritũ rĩgĩthiĩ na mbere. Kwa hivyo wageni wetu tunawakaribisha sana kwa hii uwanja wa Gasharage ili tukaweze kushikana pamoja na kushikilia familia na maũndũ mothe nĩ gũkorwo magĩthiĩ wega. Yes, koguo mũroreri wa Kikuyu Star TV ndathiĩ na mbere gũgĩkorwo ngĩkuonia maũndũ ũrĩa makĩhana gũkũ ũguo. Yes, this is the current situation. Yes, no nginya magĩbangwo kũringana na ũrĩa magĩbuatanĩte kumania na kuma kũrĩ aciari ao arĩa nĩo aya ciana ciao nginya ciana cia ciana icio no nginya magĩkorwo magĩbangwo na njĩra ĩyo. No aikari no maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩkinyia gũkũ ũguo nĩguo magĩkorwo magĩkĩnyitanĩra na family ĩno kahinda-inĩ gaka karĩa nĩ karitũ mũno. Andũ no makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Ũngĩrora kũrĩa ũguo no angĩkĩona ũrĩa maũndũ makĩhana. Mũroreri wa Kikuyu Star TV nĩ mwe kwa mwe kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Gasharage. Tukiendelea mbele Madam Mary Asha wetu kwa mũteithĩrĩrie kidogo kaũndũ karabatarania mũteithĩrĩrie kaũndũ karabatarania. Ageni tu marathiĩ na mbere na gũkinya tafadhali, kama wewe ni rafiki wa familia, kama wewe ni wa vijiji zetu, tafadhali turehoya wakinya etikira gũikũrũka mwena wa kĩanda. Tenti ciothe ciĩ mwena wa kĩanda nĩ cia andũ othe arĩa mokĩte kũhe family ciande ciao nĩgetha atũmomĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Na angĩkorwo wĩ mũtungatĩri wakinya ũgoka ũkaheo mwerekera nĩ Bwana Boshe
Asante sana ndorio agikorwo mucebi eguku wa kanitha wa AIPC ni aramatarania haha mbere oke one bwana Boshe muthuri wa kanitha na family CP othe tafadhali ni mureho yo muthii haria tenti-ini iria na tafadhali mwacemania ho ni kureho yo mugayane muke haha mbere ni family ni kuri maundu maingi muno manabatarania tafadhali immediate tunaomba mkuje hapa msaidie familia ziko na mahitaji mingi sana kwa wakati huu. Tafadhali CHP tunaomba na Red Cross wakuje watu wawili wa Red Cross tafadhali bio tunaomba mkuje hapa mbele kwa tent za familia ili msaidie jambo ambalo linahitajika kusaidiwa saa hii. Na gitio CHP na andu a Red Cross tafadhali turere mwihoya muke na haha mbere haha tent-ini cia family ni kuri na maundu marabatarania mateithio ndagikeno na wewe gikorwo wa family itikira tuguka tent-ini cia mbere cia family tafadhali CHP na watu wa Red Cross tunaomba tafadhali muweze kukuja ili msaidie familia tukiendelea mbele na wageni itore marathika mbere na guka ni wega muthie mukiingiraga thiini wa hema ici mwena wa kianda nacio tenti ici mwena wa rũgongo tũricambĩire kwaya cia kanitha wa AIPCA kanitha wa ACK kanitha wa Catholic aikoi wa kwaya nĩ ũinithagia nĩ ũtemaga itemi rwĩmbo-inĩ magongona-inĩ tafadhali ndũgetikĩre gũikara tenti-inĩ ici ĩtĩkĩra akondori wa family ũke tenti-inĩ ici cia head DJ nigetha coordinate na kwaya iria ingĩ cia haha nĩ ũndũ wa gũtwarana na magongona maitũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Nayo tent ya VIP twĩna tent ĩrĩa ĩtengetwo ya elected leaders na security na andũ acio angĩ atongoria nĩ ricabĩtwo koguo acacĩtwo nĩ mũĩ atongoria aitũ ũrĩa ũngĩkinya ukamwamũkĩra nigetha tukorwo tũgĩthiĩ wega. Koguo angĩkorwo wĩ wa kwaya tafadhali ya ACK ya Catholic na ya AIPCA tunaomba ukaweze. Yes, so kwa wenye mumeingia saizi these are the bodies ya the 14 family members ambao waliweza kuangamia kwenye accident ya barabara maeneo ya Naivasha Nakuru highway mahali panafahamika kama Kikope. So today is the day that we are having a mass, a joint mass. So that the burial itakuwa siku ya kuanzia next week from Monday. Yes, and today we have so far 9 coffins zimeweza kutolewa. 9 coffins zimeweza kutolewa na bado zinaendelea kutolewa so far. So mtazamaji wa Kikuyu Star TV, this is the current situation from Murang'a County. This is Gasharage grounds. 14 members of the same family that perished kwa accident ya barabara wanaendelea kutolewa kwa gari kupangwa so that we can have 14 hiyo tuero ni 14 ni 14 They don't have to confirm around the family in 14. Dio. Right.
Asante sana. Tukiendelea mbele, our chairman Bwana Ndura, tafadhali tunakupatara kidogo. Wageni itu wale mahadhira mbele gukinya warika na ageni itu othe amatura maitu mothe metikira kwa tuhikia masomo nigetha tukorwo tugithina mbere mubango mwega abo othe a family iria ciothe ciutitio tafadhali itengi ici ithatu ni ciao moke makorwo magĩikaraho nigetha makorwo makĩheo ũtungata ũhanaine kana ũiganaine motungata-inĩ marĩa mothe kana mabataro-inĩ marĩa mothe mangĩkorwo namo. Na kama wewe sio wa security, tafadhali tunakuomba uweze kuingia kwa hema, uketi chini ili tuweze kuendelea. Yes, I don't. Okia family. Family mwana tutakuwa na upa mahali kuna So Mwiruri wa Kikristo TV kuragituika ati mathanduku maria makiri haha ugu tukiona. Asante sana. Andole turateithania mibango-ini. Mwiruri wa Kikristo TV information ire turagikorwo tugikiriceive ni ati mathanduku maria makiri guku ugu ni mathanduku 12 mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ ĩkĩrĩ mwena wa Naivasha kũrĩa magagikorwo magĩgĩthikwo koguo thaa ici tũkĩrĩ na mĩĩrĩ 12 yes na maũndũ makĩhana ota ũũ nigetha wĩra ũcio ũhũthahũthe. Ageni tafadhali na kuingira hema-inĩ mwena wa kĩanda wĩikarĩre gĩtĩ ũharĩre hau nĩ tondũ igongona ritũ rĩtirahanĩra mũno kwambĩrĩria na nĩ tũratanya agũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũtwarithia maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na angĩkorwo wa kwaya ya kanitha wa Catholic, kanitha wa ACK, kanitha wa AIPCA tũrakwĩhoya ndũgetĩkĩre gũikara gũkũ